Destination wapi? Eh? From Constanta. In favor of Raila Amolo Odinga. In English, yeah. So what do you want a recount or do you want an application of we have got a cocktail of orders that we want from the court, but we could have a rerun if the court so orders, but we think we have circumstances in which the court can actually retally the forms, 34As, 34Bs, and take account and determine the person who really won the elections. And indeed, we want the declaration by Chebukati quashed, and if it is quashed, it means like nothing happened. So the matter can go back to the Electoral Commission, but minus Chebukati. We are accusing Chebukati of criminal conduct, of transgressions that amount to violation of leadership and integrity requirements as spelled out in our constitution. Kwa Kiswahili niseme hivi, tumekuwa na kura tarehe 9 mwezi wa 8 ambayo ilikuwa ni kinyume cha katiba na ya sheria ya Kenya, na kulikuwa na uwizi mkubwa sana, uwizi wa kura katika vituo vya kura, na pia zile form ambazo tunaziita 34A, 34B wakati zilikuwa zinarushwa kwa mitandao, kwa tallying centers, kulikuwa na uwizi mkubwa sana, na tuna hakika haya yote tukiweka mbele ya koti, uamuzi itatoka kwamba Bwana Ruto hakushinda na yeye
lazima arudishe mahali alipokuwa, na hiyo ni kurudi nyumbani. Asante. Just stand by. We'll finish. No, Ken. You know, he had set up a live thing, and is the reason that he had requested first. So tumruhusu tu. Alikuwa ameuliza kwanza. Sio kwa sababu Ken, you know we cannot do that. We cannot do that. You know, out of this cocktail of prayers they want, which is the main? Nataka kuitoka. Wait, vuta hiyo mic. Nataka huyo chief.
wanasimamia vitu tulipata asubuhi.
Sorry? I have a petition. I was coming to file a petition. Which one? This one. This is Bangi petition. I want to justify to them. Check. I want to justify to them. They are telling me it's bad, and I want to tell them it's written here. It is not about justification. Because it's a law. It's written. You see, I'm a presidential aspirant. What does the law say about Bangi? It says Hebrews 6:1-7. It says the earth it produces everything. Okay, and this is part of what the earth produces. It is illegal. No, it's not. I'm not. Bangi means illegal. Presidential petition, yeah. Yeah, so this is not bad because I can just. It is illegal. Are you going to petition? Yeah, I'm going to petition. You have not changed because the laws of the country. Yeah, the laws of the within the constraint of. Have you done that? I was going. Now they got me. But let me make a petition before the time is over. Which petition are you making? I was coming to petition because I was a presidential aspirant that day. I'm supposed to be. So what's your name, sir? This is the name. This is the running title. Christ, Jesus Christ, and everything is written. So I can justify to what is written. Including the Constitution, sir? Yeah, it's Constitution because this is constitutional. What? The Bible is constitutional and it runs worldwide. But it's accepted to. You can ask your question. Under the land of Kenya, the law in Kenya, yeah. The Bible is a religious scripture and not a constitution. What justifies your argument? Okay, my justification is I believe the laws of the land are scripted and are coded in a coded form. So this one of the coded form, and we use it to oath the president, okay? And the story of Christ is written here. So the schedule for my oath including is written here. So I'm the one
I have the valid reason to call myself the fifth because it is past 2. But they say it is 2 p.m. Yes. Within the constraint time of 2 p.m. So it's not past 2 p.m. It's 2 p.m. What's your name? Christ. The other name? Jesus. So you uko chini ya askari unafikiri and based on Kenyan laws kuwa na bangi pia. This is a very simple case because the laws are very, very easy and it is scripted. So whatever is scripted, I can't just deny whatever is scripted. It says about bank. Yeah, it was said it was to come. So you are Jesus from where? I come from Lotoktok. The only thing in Mechelewa, Lotoktok. Not from Edo. No, it was said it was to come. Yeah, the coming Messiah. Tuonyesha alama ya msumari. Were you crucified on the cross? Let me show you. Tuonyesha alama za msumari kama ni Yesu, si ndio? Alama ya msumari. Tunaambiwa tunapigwa na alama za msumari. So what I've come to take from the court is what is written, you see? It is written, the sure mercies of David, indeed I have given him as a witness to the people, a leader and a commander for the people. So I'm a leader coming to take the position of commander because I've come to inquire my position as a president, the fifth president. So nasema, nimekuja kuclaim position yangu ya rais juu, mimi najua I'm the one supposed to be sworn in because the stage imeandikwa already, so I have come to testify. Hata niliandika mpaka barua to the registrar kila kitu. So I want to know why, because I have that's the report. I have over 22.1 Kenya million who are following.
jeshi ambayo kama Dada Martha ameelezea zito, hata nzito kushinda 2017. Nzito.
Nĩ wega muno mwiroreri mbica icio urathi na mbere na kwirorera hau. Niĩ njĩtagwo Julius Karithi wa Munene, na no mũtaratara wa kũrũmĩrĩra maũndũ megemainie na gĩthurano kana mũtaratara wa gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano kĩrĩa kĩrĩgĩte gũtabanio tarĩki 9 mweri ũyũ, na gũkorwo atĩ mĩena na gũkorwo atĩ kũrĩ na mwena ũtanakorwo waiganĩra nĩ ũndũ wa maumĩrĩra maya, na nĩkĩo gũkoretwo na mĩhang'o mũthenya wa ũmũthĩ o kuma thaa 5 cia kĩroko, mĩena ĩtiganĩte ĩgĩtemania mateta matiganĩte megemainie na gĩthurano gĩkĩ. Ririkana gũkinyagia rĩu andũ atatũ kana ikundi ithatũ nĩ irĩkĩtie gũtemania mateta mao thĩinĩ wa igoti-inĩ rĩa Milimani, na ũmwe wa gatagatĩ-inĩ karĩa mambĩrĩirie kana ũrĩa ũkĩambĩrĩirie gũkorwo arĩ wa mbere gũtemania mateta make nĩ mũhũri kura John Njoroge, oro hamwe ningĩ arũmĩrĩrwo nĩ Mũkenya ũĩkaine ta Khalif Helid, oro hamwe na ningĩ mũthia-inĩ wa ũhoro mathaa-inĩ maya mateta magatatũ makorwo magĩtemanio nĩ mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga hamwe na mũtirithania wake Martha Karua. Ririkana mũtaratara ũyũ wothe ona mũkĩrĩgĩrĩrwo atĩ nĩ marĩkia gũtemania mendeke mateta mao thĩinĩ wa igoti rĩrĩ. Rĩu Odinga nĩ gũkoretwo akiumagario nĩ atongoria kana akiumagario nĩ atongoria matiganĩte arĩa makĩrũmagĩrĩra mĩto ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance, ona ningĩ kĩrĩndĩ kĩnene kĩa Akenya arĩa magũkoretwo magĩtwarana nake thĩinĩ wa igoti ya Milimani gũkorwo magĩtemania mateta mao. Thutha ũcio macoka kuoya thabarĩ ya ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia gwĩkinyia thĩinĩ wa nyũmba ya mĩcemanio ya KICC, na rĩu nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ya mĩcemanio, na rĩu makĩrĩ hau nja gũkorwo makĩarĩria aikari mbere ya gũkorwo magĩkinya thĩinĩ wa njukua ĩyo ũrerorera kũrĩa ona atongoria matiganĩte kana andũ matiganĩte manjĩrĩirie gũkorwo magĩkinyia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gũkorwo metereire ndũmĩrĩri ĩrĩa gũkorwo ĩkĩrekererio nĩ mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga, oro hamwe na mũtirithania wake Martha Karua igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo kumana na rĩu wĩgiĩ Cira ũyũ ũrĩa ũrĩkĩtie gũtemanio thĩinĩ wa igoti. Ririkana nĩ Cira wa gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano kũrĩa commission ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩrakorirwo ĩkĩanĩrĩra mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu kĩa President William Ruto ta President mũthure. Ĩndĩ rĩu itua rĩa igoti nĩrĩo rĩgũkorwo rĩrĩ rĩa mũthia rĩa gũtua mwerekera ũrĩa ũgũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo, either kura itarĩ rĩngĩ kana andũ macoke ndebe-inĩ o rĩngĩ. Nĩ itua tũgũkorwo tũgĩeterera arĩa rĩgũkorwo rĩkĩrũmĩrĩrwo, no meharĩria tu mamũthia marĩa marakĩhandĩka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya mĩcemanio. Na ihinda rĩtarĩ kũnene ũguo Odinga hamwe na atongoria angĩ arĩa makĩrĩ hamwe nake magũkorwo magĩkinyia thĩinĩ wa cikaro ici na gũkorwo makĩarĩria mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mamwe ma maũndũ marĩa mendekithie na maũndũ marĩa matemanĩtie thĩinĩ wa mateta mao mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana Odinga oro hamwe na Karua matemanĩtie cira wao ũrĩa ũrakĩhutia commission ya ithurano na mĩhaka IEBC oro hamwe na President mũthure William Ruto, na makĩendekithia makĩgweta maũndũ matiganĩte megemainie na kĩrĩa kĩratũma mone ta mataiganĩire na maumĩrĩra marĩa marĩkirie kwanĩrwo. Ririkana maruga kũrĩ na wara wa kũrĩrwo gĩkungio kũndũ gũtiganĩte, gũgĩtuĩka atĩ ona gĩthurano gĩkĩ gĩtirĩ na ũgitĩri wa kũigana gatagatĩ ka maũndũ maingĩ kĩhĩri marĩa marĩ thĩinĩ wa gĩkũnjo kĩa bĩnji itanyihĩire 72 irĩkĩtie gũtemanio mbere ya acirithania arĩa magũkorwo magĩtwarithia cira ũyũ na mbere. Ririkana nĩ mũthenya mũnene mũno, mũthenya wa mĩhang'o, kuona atĩ kumania na rĩu igoti nĩ rĩgũkorwo na ihinda rĩa thikũ 14 gũkorwo ĩkĩharĩrĩria gũkorwo ĩkĩruta itua rĩa mũthia gũthikĩrĩria cira ũyũ, o mwena ũheo kahinda ga gũkorwo ũkĩya
ũkĩaria ũkĩiturũra na mwena ũcio ũngĩ naguo ũkorwo ũkĩheo kahinda ũkorwo ũgĩcokia macokio mambũkĩrĩra iria ũkĩerekeirio na thutha wa ũhoro ũcio ningĩ kana aciritharia makorwo makĩcokanĩrĩra ndundu o mũndũ athike heri-inĩ thutha wa ihinda rĩa thikũ cigana ũna macoke na itua rĩa mũthia itua kĩũmbe o mũcirithania arĩ na itua rĩake kĩũmbe rĩgĩmainie na ũrĩa eciria kana kĩrĩa arĩkia kwĩiguĩra kana kĩrĩa arĩkia gũtua kĩgĩmainie na mateta marĩa magũkorwo matemanĩtio thĩinĩ wa igoti rĩrĩ na hau thutha ũcio igoti rĩtue mwerekera ũrĩa bũrũri ũgũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo ririkana kuma rĩrĩa maumĩrĩra maya manĩrĩirwo gũtikoretwo kũrĩ na ngahĩha o ciothe ĩndĩ mũtaratara ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra wa thayũ ona mabũrũri mangĩ ma nanja magakorwo hihi makĩhĩmbĩria mũtaratara ũrĩa bũrũri wa Kenya wakĩhũthĩra gũkorwo ũgĩtabania gĩthurano kĩrĩ na uma na waragania kana gĩthurano gĩtarĩ na ngahĩha na koguo mbica iria twakorwo tũkĩona na hau kabere nĩ cia atongoria matiganĩte atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Kenya matiganĩte arĩa makũihũrĩte thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩa kĩigĩtwo keheri-inĩ gũkorwo gĩkĩamũkĩra mateta ma Kenya aikia a kura oro hamwe na mĩaho ya ateti ĩrĩa ĩngĩkorwo ndĩiganĩire na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩrĩa kĩrĩgĩte gũtabanio tarĩki 9 mweri mũthiru nĩ ũkũririkana wega atĩ thĩinĩ wa gacagaca-inĩ icio na kũrĩ na Kenya magũgĩkoretwo magĩkinyia makĩenda kũingĩra thĩinĩ wa igoti rĩu ĩndĩ mũtaratara wa igoti wakorwo ũkĩhũthĩrwo na njĩra nene kuona magĩgĩtĩkĩrio othe makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa cikaro ici no gũkorwo ũkĩrĩ na ũritũ mũnene mũno makĩria gũkorwo magĩkinyanĩria itanya rĩao rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ngũririkania o rĩngĩ nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ĩrĩkĩtie o gũtemania mateta mayo igoti-inĩ inene ikĩregana na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa President marĩa manĩrĩirwo kiumia gĩthiru na hamwe na marĩtwa ma arĩa mateta mao marĩkĩtie gũkinya nĩ hamwe na kana nĩ aikia kura kĩũmbe John Njoroge Kamau Khalifa George Osewe Ruth Mobi oro hamwe na Grace Kamau acio nĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa makoretwo magĩtemania cira wao kana mateta mao thĩinĩ wa igoti rĩrĩ na koguo tũrerĩgĩrĩra atĩ thutha wa mũthenya wa ũmũthĩ mĩhang'o gũkorwo maũndũ mothe magĩkinyio kana mateta mothe magĩkinyio thĩinĩ wa metha ĩno nĩ tũrerĩgĩrĩra atĩ nĩ tũgũkorwo na mwerekera ũngĩ wa kumana hau kũrĩa igoti rĩkũheana mwerekera wa ũrĩa mũtaratara kana ũrĩa njokanĩrio cia macira maya kana mateta maya igũkorwo igĩkĩhanĩka o mwena ũkĩheo mweke wũiganaine acirithania othe arĩa magĩthukĩirwo ũigĩrĩrĩki ũyũ gũkorwo nao mehotorete kũigana gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya na gũtigĩrĩra atĩ mũkenya wothe nĩona kĩhoto gĩake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gũtirĩ ona mateta maya magũkorwo magĩkiumĩra ririkana nĩ cira ũrakorwo ũgĩtwarithio nĩ acirithania anene a igoti rĩa Supreme arĩa nĩ hamwe na mũcirithania Philomena Mbete Mwilu hamwe na mũcirithania Isaac Lenaola Mohamed Ibrahim Smokin Wanjala William Ouko mũcirithania Joki Ndung'u oro hamwe na mũcirithania mũnene Martha Koome ikana gatagatĩ-inĩ ka acirithania aya othe no acirithania erĩ matanyitĩrĩte itemi thĩinĩ wa gĩthurano kĩa Joko kana thĩinĩ wa cira wa gĩthurano kĩa Joko ũrĩa wahanĩkire mwaka-inĩ wa 2017 arĩo mũcirithania William Ouko oro hamwe na Martha Koome na koguo tũrerĩgĩrĩra atĩ itua rĩrĩ rĩgũkorwo rĩgĩtuo hihi nĩ rĩgũkorwo rĩkĩhe commission ya IEBC hinya kana ningĩ rĩkorwo rĩkĩoneka gũikũrũkia marũrũ kana rĩkorwo rĩkĩinũkia ikĩro cia IEBC kuona kũngĩgĩtuĩka matiarũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire hihi no makorwo magĩkĩhaka ndoro kana makorwo magĩkĩoneka matinarũmĩrĩra njĩra ĩrĩa ĩbataire njĩra ya gũgĩtabania ithurano na gũgĩtuĩka igoti nĩ rĩgũtua atĩ nĩ marũmĩrĩire njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũhotani ũgĩkorwo ũkĩrĩ mwena wao gũkorwo atĩ nĩ mahotire gũtabania ithurano irĩ na ũma na waragania ririkana atĩ thaa ici kuonekana kwa ihinda rĩrĩ rĩgũkorwo nĩ ihinda rĩa gũthukia ũritũ wa macira maya mothe macira marĩa merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩtuithanio rungu rwa thikũ 14 na tuna mwandĩki witũ wa mohoro ũĩkaine ta Masi
Wandia wa Mũrĩithi nĩ ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ muthenya wa mbere wa gũtemania mateta maya thĩinĩ wa igoti rĩa Milimani, na hihi no ndĩkende tũnyitanĩre na Mase Wandia agĩtwĩre harĩa maũndũ makinyĩte kumane na rĩu, na hihi atwĩre kana mũtongoro kana mũrũmanĩrĩrio kana kĩrĩndĩ kĩnene kĩrĩa gĩkũrũmanĩrĩria hamwe na mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga nĩ gĩkinyĩte KICC kana nyũmba ya mĩcemanio ya KICC, na hihi marauga atĩa. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩaranĩria na Mase Wandia akorwo nĩ ũranjigua ũtarĩrie ũrĩa maũndũ maikaire kuma mwena ũcio waku na kuma kĩroko nginya rĩu tũkinyĩtie nginya rĩu Wandia. Julius Karidi wa Mũnene no tuge atĩ mĩbango ya CIDA gũkũ yĩigithĩte mwena wa Milimani kana igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ nĩ kũrĩa macira kana wĩira ũgũkoragwo ũgĩcemanio nĩ arĩa maratetia maumĩrĩra ma gĩturwa gĩa President, na ũmwe wa arĩa maragĩtetia maumĩrĩra maya nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya ĩgĩtongorio nĩ Raila Odinga, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamona mwena wa Milimani kana igoti-inĩ rĩrĩ, na Odinga ndegũkiuma wiki tondũ nĩ kumagarĩte nĩ mũtithia wa Kĩmatha Karũa, Kalonzo Musyoka, James Orengo, Peter Kenneth. Acio no amwe a atongoria arĩa mauma nao na arĩa mokire kũreta mateta mao thĩinĩ wa igoti rĩrĩ. No ngũmenyithie Karidi gatagatĩ-inĩ mbere ya Azimio mekinyĩte mwena wa Milimani nĩ tuma na andũ angĩ arĩa mekũretete mateta mao, na gatagatĩ-inĩ karĩa mekũretete mateta mao kana mũndũ wa mbere kũreta mateta make Oma John Njoroge Kamau, ũcio nĩwe uma mũtetia wa mbere na akĩreta mateta make na makorwo makĩamũkĩrwo nĩ igoti mwena wa Milimani kuma kĩndũ thaa thitogo nĩrĩo John Njoroge, ũcio nĩwe mũndũ wa mbere kũreta. Mũndũ wa kerĩ kana andũ a kerĩ, mũndũ wa kerĩ tondũ aragĩkio mũndũ ũmwe nĩ andũ ana manyitanĩire, no ũyũ nĩ Khalifa, George Osewe, Ruth Mumbi na Grace Kamau. Acio mekũretete mateta mao kana maretire mateta mao magĩtaranĩrio ta mũndũ ũmwe, na koguo thutha-inĩ ũcio nĩrĩo Azimio la Umoja ĩgĩcokire yakĩingĩra kũreta mateta mao kana gũtemania mateta mao mbere ya igoti rĩrĩ rĩa Supreme kũrĩa cira ũyũ ũrathikĩrĩrio igoti-inĩ rĩa Milimani. Na Karidi na mwĩroreri wa Inooro TV rĩrĩa Azimio la Umoja magĩkorwo makĩingĩra mwena wa Milimani nĩ makorire arũmĩrĩri ao mametereire nja wa kĩhingo gĩkĩ kĩa igoti, na hĩndĩ ĩyo kuma na ũgitĩri ũrĩa ũkũigĩtwo nĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũkũingĩra kũrĩa maratathi maya marathũrimĩrwo. No ndagĩka ĩrĩa mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga atuĩkire wa kũingĩra, kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kiumũrũrũkire na gĩatuĩka gĩa kũmuma thutha ũndũ atĩ maobithaa ma borithi arĩa mekũrangagĩra ibingo nĩ maremirwo nĩ kũmagirĩrĩria nja, na koguo kĩrĩa mekire maingĩrire marĩ othe bamwe na gwatuĩka atĩ rĩu nĩ ngũĩ thĩinĩ wa kĩbaro gĩkĩ na kũrĩa mũthũrimi ũyũ ũkũthiaga na mbere, na koguo rĩrĩa mũingĩ ũtuĩkire wa kũingĩra ũgitĩri naguo maobithaa ma ũgitĩri nĩ makĩgeririe ũrĩa mangĩhota nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ ũcio nĩ warutũrũrwo nja kana nĩ mageria kwĩrwo makire, na nĩguo mũtaratara ũyũ wa ũthũrimi wa ũbeani wa maratathi kana wa wĩira ũkorwo ũkĩthiĩ na mbere. Ngomenyithia ũcio Julius Karidi aba tũrĩ mwena wa Milimani, wĩira ũrĩa ũtemanĩtio nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ũretirwo na rori ĩrĩa twĩtaga rori ya kanta. Koguo rori ĩno ya kanta yuma na wĩira kana yuma na maratathi na mathandũkũ makĩria ma mathandũkũ 40 na koguo nĩ maretugaga in volume. Koguo mathandũkũ 40 ma wĩira. Karĩngĩ no ũkĩone wĩra ũrĩa wĩ mbere ya maobithaa aya mwena wa igoti kana igoti tũgĩru. Aya kana gũkinyĩra ũmũthĩ na nĩ merĩgĩrĩirwo makorwo marĩkĩte, koguo gatagatĩ-inĩ kao no kũrĩ andũ angĩ nao maretete. Ladies and gentlemen, good afternoon. You may be seated. Ladies and gentlemen, we have a statement to release as the leadership of Azimio la Umoja One Kenya movement.
following the filing of the presidential election petition at the Supreme Court of Kenya today, August 22nd, 2022. A short while ago, we successfully filed our presidential election petition at the Supreme Court of Kenya. The action we have taken is perfectly in line with the stipulations of our Constitution on resolving electoral disputes. It affirms our deep belief in constitutionalism, the rule of law, and a peaceful resolution of disputes, including high-stakes ones, like the presidential election. We have been shocked that as we prepare to go to court, others tried to stop us. Kenyans and all those who followed our campaign will recall that fighting and ending corruption in Kenya was a core agenda throughout our campaign as Azimio la Umoja One Kenya coalition party. The presidential election results announced last week represent that continuing struggle, pitting the forces for democracy and good governance against the corruption cartels that are so determined that they will stop at nothing to take control of the government in this country. This is a do-or-die battle for the corruption cartels who have everything to lose should the forces of democracy take over. The corruption cartels are prepared to compromise electoral systems, bribe electoral officials, make security systems look other way, or even kill in order to find their way to power and their ill-gotten wealth and continue stealing from the public. We believe this is what happened in this election. For the sake of Kenya's future, the corruption network must not only be stopped, it must also be crushed. This attempted takeover of the country in this election has not been an isolated phenomenon. It has been in the works every electoral cycle. The corruption cartel has been intruding into our elections by not only financing specific candidates, but also by threatening or assassinating candidates and election officials. The corruption cartels have steadily been moving into manipulating electoral demands and suppressing the participation of voters who support rival political formations. Their activities that make it clear voters and votes do not matter have progressively reduced voter turnout in Kenya. At times, the cartels have triggered intense conflict between security forces and themselves as they strive to compromise elections. Slowly but steadily, these forces are killing our hard-won democracy and are trying to return Kenya into a one-party state in their own interests. We have seen the speed with which they have moved to buy elected leaders just within 1 week. After being denied the numbers at lower levels elections, like members of the National Assembly, members of the county assemblies and governors, these corruption cartels are working and buying leaders who have been elected on other parties' tickets to kill our democracy and also make the work of containing corruption at lower levels equally less effective. All these efforts have important political costs for our country, and they should not be underestimated.
The corruption cartels know there are multiple benefits for them if they take over. Their members dealing in illegal drugs will thrive through greater ease in the transportation and distribution of drugs throughout the country. They will access intelligence information for more corruption. They will gain protection from the police for their leaders and their illegal activities. They will institute weaker or no restrictions at all for the money laundering, and they will ensure nobody else but them thrive. This potential array of favors for the cartels makes the capturing of government a profitable do-or-die venture for them. But it marks the beginning of the end of Kenya as we know it today. No nation, once captured by cartels, whether they be corruption cartels, drug cartels, gun-running cartels, or terror cartels, ever thrived or realized its full potential. The 2022 presidential election represents the most daring move by that cartel to overturn the wishes of the electorate. We refuse to allow Kenya to go that direction. It must not happen, and it will not happen. This is what the steps we have taken today and the ones we will take going forward are all about. To stop the corruption cartels from getting to the heart of our nation and government, the presidency, and to stop the corruption cartels from jeopardizing electoral health and democracy in our country. Otherwise, we'll have no country. Our supporters deserve the support of all our citizens and all the citizens and leaders of the world who believe in democracy, constitutionalism, and the rule of law. This is the time to walk the talk. And I want to add, nitasema kichache kwa Kiswahili. Leo tumefikisha kesi yetu mbele ya mahakama kuu taifa letu juu ya yale janga ambayo imefanyika katika uchaguzi ambaye tumefanya wiki mbili iliyopita. Tuna hakika ya kwamba tuko na ushahidi wa kutosha ya kuonyesha kwamba sisi ndio tulishinda uchaguzi huu. Imedhihirika wazi baada ya sisi kufanya uchunguzi na hata wale wengine ambaye walishiriki katika hiyo ulaghai kujitokeza kama Wakenya kusema maovu imefanyika hapa, sisi wenyewe tuliitwa, tulipwa pesa, lakini tuko tayari kutoa ushahidi, na shahidi yuko hapa. Yale ambayo imedhihirika siku hizi chache ambayo imepita ni kitu ambaye inaweza kuandikwa katika historia ya siku zijazo. Hatukukuwa hata na uchaguzi ambayo mtu anaweza kufurahia. Wale walanguzi, wawezi walikuwa wamo ndani ya kule ukumbi kule Bomas of Kenya. Hapo walikuwa wanabadilisha matokeo kutoka eneo moja na eneo lingine hapo na wanaingiza huko. Ukiona yale maovu walifanya siku hizo unaweza kushangaa. Na vile vile wakuu wa tume ya uchaguzi ukaongoza
Samaha. Tumesema ushahidi tuko nazo ya kutosha kuonyesha yale maovu yalifanyika. Na tumesema vile vile hata wakuu wafanyikazi wa tume ya uchaguzi wakaongozwa na yule mwenyekiti wao walifanya maovu mengi zaidi. Ukiona mwenyekiti mwenyewe akitofautiana na wanachama wake na kutangaza hata kama ma constituencies 31 kutoka yao yalikuwa hajawekwa pale, ni aibu kubwa kwa demokrasia ya Kenya. Lakini tunatoa shukrani kwa Wakenya kwa kusimama imara na vile vile kuonyesha utulivu wakati huu. Tunasema Wakenya wangoje wawe na subira. Maana yake tunasema subira huvuta heri. Tuna hakika ya kwamba mwishowe ukweli itajulikana. Na hiyo kweli itapata sisi huru. Kwa hivyo sisi nasema asanteni sana Wakenya wote pale kila mahali mko, hata marafiki wetu kutoka ng'ambo ambayo wako hapa. Tungependa kuwasihi wawe na subira, wasijiingize katika mambo ya siasa ya kindani ya Kenya. Wacha Wakenya wasuluhishe mambo yao kama Wakenya, na sisi tunaweza kusuluhisha mambo yetu. Asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu ibariki Kenya. Asante sana. Sasa hizi kila mtu anajua fees imepanda. Na ndivyo tumekuja na njia wanaita new technology hiyo ya BSF. BSF tunailea kutumia mbolea ya kuku. So vifaranga wa kikuku hiyo ndio tunachukua, tunachanganya na maji kidogo, tunapea BSF. Hasa hao BSF au maggot wakishakuwa kubwa tunawa substitute kwa chakula. Hao BSF wako na protein iko juu hata kuliko omena kiasi.